Ndoya kanya gaka mwiroreri na muthikiriria ngugeithie na ngwire witikire tunanire njung'wa nie njitagwo Gitau wa mathu ndi Muithiegeni wa mbare ya njano nie ndi Mwangi ngaciarwo ni maina njereirwo rari muturi wa Kiambu hawenjeri hau tungata kana uramati wa Gikuyu ndi mwenjeri wa kirira giki kia maitha maitu na no nyende muthenya wa umuthi tunanire njung'wa nigetha turunga icio cia ruriri no nyende turuthiririe macokio ma kirira kiria njirigite kumuhe na mundu wa mbere uria waritie ugite ni ngatho ni kuhura ime nigetha tuone njira na nie ngauga ni ngatho ime ni mai maria makoragwo rucini na ni makoragwo me mahehu muno na ni metigiritwo tono makiri kuho na ni maturangaga maguru koguo cio nikio kiratuma uge ni acokia ngatho ni tondu wa kuhura ime uguo ni kuga makagea na mutongoria nigetha mone hura ni gacira karia kagereirwo ni makagio ni aregani akirira makiuga ni turarongoreria ngomi ngarigwo kai o riria mararongoreria ngomi cia Israeli cie muoyo kaba ngomi ya guka wito gukira ya guka wa Muisraeli uguo niguo nani ngienda kuga na ngacokia ngatho ni tondu wa kwandanduka na kuhinguka meciria tutigirire ni twauma thiini wa ukombo uyu wa meciria kiri nyaga mwene nyaga ngatua nyaga mundu witagwo nyaga nyoni yitagwo nyaga kirima gigetwo kiri nyaga mburi igetwo manyaga tatuhe urathi wa kiugo giki nyaga na ni thayo awa ni njaritie muno hindi ndaragia uhoro wa nyaga ni kuga uiru na weru ni uri maritwa mangi ona mongererekete iguru ria haha to ni tukoragwo na mara mau na muno muiru na weru ona njugu nikio tukoragwo na kundu gwitagwo gicugu na koguo hinda tukwaria uhoro wa nyaga kana tukiaria uhoro wa runyaga kana tukiaria uhoro wa manyaga tukorwo tukiaria uhoro wa uiru na weru na utauri wa uiru na weru ukoragwo uiru urongoreirie uru naguo weru urongoreirie wega uguo hinda riothe turongoragiria kiugo nyaga kana tukarongoreria kiri nyaga tukarongoreria manyaga tukorwo tukiuga ati Ngai niwe mwene wega uria wi muhuro wa riua na niwe mwene uru uria wi muhuro wa riua na njira ya kuga ati niwe witikagiria maundu maria mothe mega mekikaga niwe witikagiria maundu maria mothe moru mekikaga koguo thino gutire kaundu ona kamwe kangikika Ngai atetikirite na agatuhe kanya kau ga gwika maundu maria mothe tukoragwo tugika na koguo ita njira ya gwitikia kana ita njira ya kurumirira kana kunyitanira na ungai ucio nikio gitumite Mugikuyu maundu maingi muno agaikara akimetanagia noguo rwita ruri rwa kuga ati titheru Ngai niwe ukoragwo unyitiriire mawega na mauru maria makorwo muhuro wa riua kirira kia mai ni kiangenirie muno especially haria wagwetire ati mutumia afatie gukoma mwena wa urio wa munyanyawe. This got me thinking because my late father-in-law told my husband that a man is meant to sleep on the side that when he wakes up, his right foot is the first to touch the ground. That means I'm sleeping on his left side, which we call lugito. Tutaririe factors that determine lugito rwa uriri na no wagireirwo gukoma angetheire murango ni thayo hindi ciothe mwena uria wi murango ni ukoragwo agire uko ugikomwo ni mundu murume nigetha agitungage uru ariwe no uru ndwagire gutungwo ni muka undu uria ungi ingienda kugweta ni ati ungiruthiriria uguo uhoro-ini wigie guoko ni ukuona muikarire uria tuikaraga na muno hindi iria gugukorwo gukiaririria uhoro wa kindu ta andu marugamanite kihiko-ini kana hindi marugamanite formatting iyo ya dini ikoragwo ikiuga mundu aikare mwena wa motho wa muka no wona gwakinya ni uhoro-ini wigie hindi iria mundu utungata-ini na ndauga utungata ndirauga uria haria kigongona-ini hau niho hagiriire gukorwo mwena wa urio nigetha umutungate na guoko kwa motho no angiguikara guoko kwa motho ukumutungata na guoko kwa urio koguo ugukorwo ugithukangia guoko guku kwa urio
na guoko kuoko kuorio twaugire kwagire uko gwitigirwo kindu gitagwo uthinjiri. Ha uhoro wa kuguru kuria kwagire uko gukihutia thi, ngwenda kuga ati wona wokira na wagire gukorwo kimenya muthuri Mugikuyu ndakomaga uriro wa muka, na kuoguo gutire hindi etagirira gutuike ati ruoro ni rugutema uriro wa muka, we akoragwo ari ikomero riake, na wona akorwo ari ikomero riake riu ikomero riake ni riagire gukorwo akiruthiriria. Kira kirarorerwo haha ni tondu Gikuyu ni kiri uge uria utumaga uge mundu okirire na kuguru kwa motho kana mundu okirire na kuguru kuorio. Kuga ati mundu agire gukira na kuguru kuorio ni kuga mundu agire gukira na njira ya mĩnyaka, tondu ti kuguru ritira rituge ati ni kuguru kuria wakinya thi nakuo, tondu mûnyaka wa mundu ndutuithanagio na kuguru kana na ikinya riria gukinyithia thi mbere. Kiria gikoragwo ni tugaga no menye ni kuri nyoni iria twitaga nyoni ya mûnyaka, koguo na nyoni ya mûnyaka uraigue gitwo nyoni no hindi yo ni kana. Oguo kana karetwo nyoni ya mûnyaka ati angikorwo nyoni yaku ni kana ga kahiri na nyoni yaku, tondu mundu no orie nyoni yake ni iriku. Angikorwo we warigithathire mwana wa kairitu, nyoni yaku ni ya kairitu. Angikorwo we warigithathire mwana wa kahii, nyoni yaku ni ya kahii. Oguo ungitungana na kana kau wona woima uriri uguo tuike niko wona ka mbereri, kau niko tugaga muthenya ucio ni warokerwo ni nyoni yaku ya mûnyaka. No uguo ti kuga ati ndungitungana na mutino tondu ni utunganire na nyoni ya mûnyaka, no kuria utunganire na undu uria Ngai agwikire hindi ya akuheire ruri rwa kuga ni arakuongerera, na kuongerera kuu nikuo tugaga ni egukuhe thatharo. Oguo kindu kiria tungiuga no tugire hindi ya tukuga mundu ati ni okira na kuguru kuorio kana ni okira na kuguru kwa motho. Wokira na kuguru kuorio, wokira watungana na nyoni yaku ya mûnyaka, oguo watungana na mĩnyaka yaku. No ti kuga ni kuguru kuorio ukinyithirie thi, no tondu ruthiomi rwa Mugikuyu ni ruritu muno ri, augo ukire na kuguru kuorio, we ugeciria ni kuguru kuorio urabatara gukorwo ugiukira nakuo. No he kiria kirakorwo gikiariririo hau. Hey, I'm very much interested in learning our tradition. Will you be my mentor? Of course, I'll be your mentor. Na nikio ndirathie na mbere ngigukinyukithagia uguo nigetha hote gukunyitirira na haria hothe ukubatara, nikio ndi haha, na nikio gitumaga ono ngijuria kiuria kimwe maita 10 gutire hindi orona imwe ukakora ngirakara ngiuga ndigugucokeria kana ngiuga ni ndiracokirie kiumia kiu kirathirire ndigugucokeria, na nigetha hote gukunyita guoko ndigirire ni wakinyanira. Thayo ni wega ni undu wa gutukundia kirira gikinyaniru. Mwene nyaga aromwenda na muongerere ugi o muthenya. Wenda ndaurira ritwa magothe. Ritwa magothe uririkane ni twaragia uhoro wa nyeki itagwo ya magothe, nyeki ihuana ta ijohanie. Ni twaragia uhoro wa kindu gigwitwo mihiro igakorwo nayo ni miyohanie. Kwoguo ningi ni twaragia uhoro wa magothe makiaria uhoro wa irathimo. Kwoguo wona waruthiriria uigue mundu etwo magothe ukakurana ati icio ni irathimo johanie, na tondu Gikuyu ni kihithaga muno maritwa na kihithaga maritwa kuringana na maundu maria mangikorwo mekikire megie mwana ucio, kana hihi gukorwo ringi ni mundu waciarirwo na njira ikiriga, na kwoguo ritwa riu riake rigagitwo magothe ni tondu wa gukorwo ni mundu ukirigicite, ni mundu wihiranitie, nikio kiratuma agitwo magothe. Thayo nyumba hari na mutumia wina kimwana arenda kirue ica ikuhi, no ndari mucii, akoragwo nja wa bururi na ni mutumia wa ndigwa. Akenda kumenya kana hena thina muruwe angiruira kwa mware wa nyina, tondu ucio niwe umororagira ciana ciake ihinda riri atari thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Mundu ucio nyina wa ciana ici tondu ndari thiini wa bururi uyu ri, ni kuri na mundu uria ehokeire nigetha atuike muramati wa ciana ciake, na ka mundu ucio ehokeire atuike muramati wa ciana icio ri, mundu ucio niwe wagire gukorwo agituiria akurane ni ha ciana icio ingikorwo ikiruitherio, nigetha ndakae guciruithia, ndakae kuruithia mwana wa mwara wa nyina wiki,
akaya gutuika ni agacokererio ati we niwe utekire na we niwe wekire. Njira ria njega muno ni maranirie na mwara wa nyina enja wa bururi amwire ni kuri athuri metagwo na ni mararuithia. Ni ngwenda uthie thiini wa internet mitambo-ini uruthiririe uria mekaga. Ndakuhe namba eno yao warie nao nigetha makwire uria wothe mekaga. Na riu wona mwana ucio athie aruira kuria ri hinda ricoka gutuika ni ainuka ri ariinuka athie gwa tatawe na no tuge tutingiuga ati no tuge ati ni arua na ni arikia kukinyanira uria kwendagwo. Ni aruira gwa tatawe no tiku aruira tondu aruira kuri athuri. Na kwoguo mundu ucio angikorwo mwana ucio akahe aruira kuri athuri, riu uguo ni kuga mwara wa nyina ndari kiuria korio kia mwana ucio. Na kungikinya he handu athuri mangikorwo nio mahuanire ta mabacia, riu mwara wa nyina ndangiuka kumuria ekuria athuri aria tondu atwarire mwana ucio kuri athuri manyitanire na mwara wa nyina. Kwoguo undu uria mwega na wa bata thiini wa uhoro ucio wothe ni kuruithia ni ekuruithia na tiu kwaga kuruithia. No ni tondu tuga ati mutino ni muru uthatagia marenge na mahiana miruki ona gutari mai. Uguo ni kuga mwari wa nyina no athie akore ni maremanwo na maremanwo tondu mwana uyu ni agire gwika o kana ekirwo ndu tariona. Riu nigetha hindi ciothe makorwo makigitira undu wa muthemba ta ucio ri ni nguona ari wega mwana ucio aruire kuri athuri na nigetha hahuane ta hagia na mwigitio. Na kumanagia na hau ni hari na kiuria kingi ha thayo ngui itu ndahoya ututhaurire uhoro wigie mwati na harika na kuhanda ithige. Mwati na harika ni ndongoria cia uthoni na ire ndongoria cia uthoni ciagire gutwarwo ni mwanake uria urahikania kuu. Uguo ni kuga mwati na harika ndwagire gutwarwo ni ithe wa mwanake, wagire gutwarwo ni mwanake we mwene. Na mwanake agitwara mwati na harika hatire muthuri wagire gukorwo ari ho. Uguo ni kuga indo icio wona ciarikia kuingirio thiini wa mucii ri marehe mwati ucio na harika ri ona gikuyu kiria kano gutire mundu wagiriire thiini wa anake acio tondu ni mwanake uria urahikania na rika riake. Gutire ona umwe wagiriire nginya guikara thi kuu na matiagire nginya kuheo cai ona kana giti ona kana kugeithania. Magiriire kuhingura nyumba ya nyina wa muiritu ucio na maingirie mburi icio ciere macoke mathie. Na ni tondu ni meka giko kiu matiruria rige kana matiruria murango nigetha andu mataurukirwo muthenya wa umuthi rige ni murango ri. Riu nigetha andu acio mahote gutuika ni mataukirwo wega mwati na harika bata wacio na makurane niki gitumaga nginya maundu mangi mekike uthoni-ini ri no maundu mau mekikira mo mene tondu mwati na harika icio wona ciarikia kuharukio na itwarwo ni mwanake ucio muthenya uyu ungi magiuka kana hiria ringi meguka magakora mahingiirwo haria thome tondu ni maratiruririe rige. Ngwenda twambe tutirihire ikereka ria mbere hau na tugicoka ni nguthie na mbere na kwandandura mbugu iyo ya mwati na harika na ni ngatho.